Oh, yes. Wĩra wa moko makwa nĩwe mwambĩrĩria na mũrathimi, no ndũrĩa wambĩrĩirio nako ũkĩnyitanwo moko nĩ andũ ndũngĩthire. Thengio nĩ tondũ wa gũtuĩka wa mwena wakwa, rĩu no nginya na hinya gatagatĩ ka andũ ndĩ mũndũ mũgitĩre. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ. Nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa, na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie, kĩu ũrona ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Ngai ndatwakĩte mĩthingi-inĩ ya mbarĩ citũ kana mĩhĩrĩga, mũndũ mũrĩmĩre nĩ ithe na ũrĩa ũtarĩmĩirwo gũtirĩ ũtagĩria indo. Ngai ndendaga kũmenya ũthomete nginya itherũ kĩrathimo kĩa Ngai kana kĩo kĩre ũtonga. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ. Nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa, na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie, kĩu ũrona ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Ngai ndatwakĩte mũthingi-inĩ wa mbarĩ citũ kana mĩhĩrĩga, mũndũ mũrĩmĩre nĩ ithe na ũrĩa ũtarĩmĩirwo gũtirĩ ũtagĩa indo. Ngai ndendaga kũmenya ũthomete nginya itherũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩika nokĩo kĩrehaga ũtonga. Kũiganĩra nĩ ndawa njega ya mũtũrĩre no nĩ mwamĩregire, nĩguo mũndũ ang'anagia na maũndũ ma igũrũ nĩguo akĩrĩ ũrĩa ũngĩ. Mĩang'o mĩang'o kaya kumwo na kwanga, nyihanyihia mĩang'o kĩrathimo gĩaku nĩkĩo gĩthomeo gĩaku. Mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ. Nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa, na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie, kĩu ũrona ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Rĩu kuona Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũrathima agatũteithia, na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ abataraga harĩ ithuĩ tiga ngumo noci. Ngũmũtĩa na ndĩmũtĩithie na indo ciakwa, ndĩmũrutĩre igongona rĩa kũmũcokeria ngatho acanjamũke. Ĩ mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩiĩ barabara-inĩ. Nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa, na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie, kĩu ũrona ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Amen. Asanteni sana. Ũhoro wanyu? Tũtirĩ na ũru, njĩtagwo Karango wa Mũraya. Njĩtagwo Mũigai wa Njoroge na nĩ ndamũgeithia mũno. Wĩtanaga Karango. Karango. Na niĩ ngagwĩta Mũigai. Karango na Mũigai. Asanteni sana na nĩ tuoka na twĩ thĩiniĩ wa Thika town. Ya tũkire wabici nene Ya wabici ya Lesendi. mĩgũnda, wabici ya Lesendi. Ĩ tondũ Na nĩ twĩna CEO tũkwenda haha ambe amũgeithie. Madam Esther. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri aitũ na Karango na Mũigai. Njĩtagwo Esther na twĩ haha kwaranĩria na andũ aitũ. Karibuni sana. Asante sana. Niĩ njugaga ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea, na ndĩthiaga kahora no nĩ nginyaga. Andũ nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ mũno kuma last week rĩrĩa maũndũ maya ma Lesendi maingĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũũru, tondũ andũ othe matikoragwo marĩ ega na matikoragwo matanyĩte gũkenerera kĩrathimo kĩa andũ arĩa angĩ. Ngĩkiuga nĩ tũkaria ũhoro ũyũ twamba twaũrĩmĩra, tondũ nĩ tũtĩĩte macambĩki maitũ, nĩ tũtĩĩte andũ arĩa matũthikagĩrĩria, nĩ inyuĩ mũtũmaga tũheo gĩtĩo harĩa hothe tũrathiĩ, nĩ inyuĩ mũtũmaga mũtũrĩre witũ ũhũthe, tondũ nĩ mũkoragwo mũnyitĩte kĩrathimo gitũ. Rĩrĩa mwatũrathima na mwakenio nĩ ithuĩ, nayo mĩhuko itũ nĩ ĩgĩaga kĩndũ. Nĩkĩo ndaugire nĩ ngũtuĩria ũhoro ũyũ Karango, angĩkwĩra nĩ ngawaria na tũkĩandĩka social media-inĩ, nĩ tũkawaria hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Yakinya, nĩkĩo tũkĩte, tondũ kwĩna ihenya rĩrakorwo rĩgĩteng'erwo mũno social media-inĩ, especially nĩ mbeũ ĩno njĩthĩ, ihenya rĩa atĩ nĩ ta bado ciao igũthira maga kwaria, nĩ ta megũkua maga post. Ihenya rĩu rĩgatũma mũndũ arie maũndũ atoĩ. Ihenya rĩu inene rĩa gũtũma mũndũ oneke social media-inĩ rĩgatũma ahũhũte, kaba kuga nĩ kũhũhũta tondũ ũndũ ũtarĩ nama naguo mũndũ akoragwo akĩhũhũta. No nĩ no njũrie andũ othe matũthikagĩrĩria, tondũ njĩtĩkĩtie tũinagĩra andũ agima, tũinagĩra andũ matwendete, ti andũ matũthũire, makambaga kwenjera ũndũ matanawaria nĩgetha hĩndĩ wacoke gũkorwo atĩ ũgũbatara gũbuta message ĩrĩa kana post ĩrĩa gwĩkĩrĩte tondũ wa ũrĩa ũconokete. Nĩ mũthenya mwega na hwaĩ-inĩ mwega wa gũkũhe ũhoro wa ma, na tuoka hwaĩ-inĩ tondũ nĩ twarĩkia kwenjera kĩhoto na nĩ twarĩkia kuona ma. Korwo tũkũmenyete rũcinĩ nĩ tũngĩkwĩrire, tũngĩramenyete ira nĩ tũngĩrakwĩrire. Ũmũthĩ nĩguo twamenya ũhoro wa ma harĩa ũrĩ, na nĩkĩo tũka mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkũhe ũhoro wa ma ndagĩka nini, tondũ mũgwĩ wa nduma-inĩ ũcokagĩrio o nduma-inĩ. Ũhoro ũcio ũrawarĩrio haha social media-inĩ noho na ithuĩ tũkũwarĩria. Karibuni sana Karangũ, no ũthiĩ na mbere. Asante sana, njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na ũmũthĩ niĩ na Mũigai na Madam Esther twamba kwamba gũka gwĩtĩkĩra na tũraria twĩ wabici ya Thika ya Lesedi. Twambe twĩtĩkĩre atĩ in one way or the other ithuĩ twanoka haha o nenda-inĩ ici kũmwĩra ũhoro wa Lesedi. Ũcio nĩ ũhoro wa mapiu. Na ũmũthĩ tuoka kũmenya kũmwĩra ma ĩrĩa ĩgiĩ Lesedi, ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũrĩa ũragucanagĩrio. Right, tondũ mĩario mĩingĩ nĩ yarĩtio anga Lesedi endagia rĩera. Andũ nĩ marĩtie maũndũ maingĩ makanuma Mũigai we mũteteri wa mũthĩni, we twa ici manyitanire na Karangũ mũtunye andũ, mũtunye gĩkũyũ kĩanyu. Niĩ na niĩ ndamwĩraga gũtirĩ kĩndũ gĩthaka gũkĩra gĩthaka, noguo noguo ndĩrauga ũmũthĩ. Na onakorwo Lesedi no ĩthire, mĩgũnda ndĩgatiga kwendio, na niĩ nĩ ngũtũra nawe ũtũre nĩgetha ũkanyenderia kana na niĩ ngwenderie. Kĩndũ kĩngĩ kĩna bata mũno gũkũ thĩ ĩno nĩ akorwo nĩ ũrenda kũnina mũndũ ũmũnine wĩna gĩtũmi, akorwo nĩ ũrenda gũcambia mũndũ mũcambie wĩna gĩtũmi, akorwo nĩ ũrenda gũtunya mũndũ ũmenye nawe no ũgatunywo. Njugaga ngauga atĩ mũhandi wa biribiri ndarĩ hĩndĩ akagetha kĩgwa ona cingĩrigania. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũgũthereria ũhoro wa mũgũnda ũrĩa ũrarĩ na mathĩna, tondũ ti mĩgũnda yothe ya Lesedi. Nĩ tũretĩkĩra harĩ na thĩna, na thĩna ũcio ndũrarĩ mũnene ũguo wa gũtũma andũ mathiĩ mĩtambo-inĩ makanegene. Ũrarĩ thĩna wa gũikara thĩ andũ maranĩrie, na ũmũthĩ nĩ twamanage gũikara thĩ na twaranĩria na tuona kĩhonia gĩa thĩna wa mũgũnda ũcio. Na customer ciothe tũmetire tondũ nĩ tũkwendaga kũmaithikĩrĩria, tondũ ithuĩ na Mũigai ona tweheretie Madam Esther hanini, ithuĩ twetirwo na tũkĩheo wĩra wa gũthiĩ mũgũnda-inĩ twĩte customer moke magũre, na ũguo noguo twekire. Nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe nĩ atĩ ithuĩ ona mũgũnda ũcio ũrarĩ na thĩna ithuĩ ona tũtiawendetie, ona ndiũĩ harĩa ũrĩ, ona niĩ ona ndiũĩ harĩa ũrĩ ona niĩ. No gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩrekire hĩndĩ ĩrĩa tũronire marĩtwa maitũ nĩ magwetwo ta kwamba gwĩta management ya Lesedi na ithuĩ ene tũikare thĩ matwĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wĩna thĩna rĩ, thĩna umĩte kũ? Na nĩgetha tũthikĩrĩrie ũhoro wa wĩgiĩ mũgũnda ũcio, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩire na mĩcemanio kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Karangũ, twambĩrĩrie macambĩki maitũ harĩa ũhoro ũyũ wambĩrĩirie. Right, mũthenya ũrĩa ndikũririkanaga nĩ andũ mapostire ũhoro wa Lesedi na makiuga nĩ kũraiywo. Kwarĩ Sunday. Kwarĩ Sunday, Saturday, kwarĩ Saturday. Tondũ Sunday mũthenya nĩguo ndatindire ngĩona andũ makĩrita na Monday. Nĩ ndandĩkire Facebook-inĩ yakwa ngiuga ndirĩ ndarũgama handũ mũthenya ona ũmwe njetereire andũ aitũ kana ngĩbangĩra andũ aitũ ũrĩa mekũiywo, na koguo nĩ njũĩ akorwo Lesedi he ũndũ mekĩte nĩ ngũtuĩria na nĩ ngũmenya, no gũtirĩ kĩndũ gĩa customer wakwa ngatiga kana ndekererie kĩũre ndĩna ũhoti wa gũkĩhũndũra. Na rĩrĩa ndeciririe ũhoro ũcio mũthenya wa Wednesday, Jeff ũrĩa director kana nĩwe mũnene wa kambuni ya Lesedi nĩ ndamũhũrire thimũ twĩ na Karangũ na tũkĩmwĩtia mũcemanio wa haraka haraka, na nĩma mũthuri ũcio nĩ etĩkĩrire gũtũthikĩrĩria na akiuma kũrĩa arĩ agĩũka na mĩtũkĩ mĩnene. Oka twathire mũkawa wĩtagwo Wiksa, na twarĩ hau na Karangũ, twarĩ hau na Kĩengei, na twarĩ hau na Madam ũyũ, na twarĩ hau na Jeff we mwene ũrĩa nĩwe director mũnene wa kambuni ya Lesedi. Na twaikaria mũcemanio wa kĩndũ mathaa mana tũkĩũrania atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ umĩte nakũ? Na ngĩũria Jeff, Jeff wĩna ma nĩ kũrĩ mũgũnda ta ũcio andũ matahetwo taito? Jeff akĩnjĩra mũgũnda wĩho, nĩkĩ tigirĩtie maheo? Maũndũ marĩa matũmaga taito yume megiĩ mũgũri na mwenderio, tondũ nĩ kũgũra agũraga nake nĩgetha endie. Rĩu we wagũragĩra he maũndũ atahingĩtie paperwork, he maratathi mabataranagia, na nginya ũmũthĩ maratathi macio matirĩ mararekererio. Ngĩũria Jeff atĩrĩrĩ, macambĩki makwa rĩ tũkũmera atĩa? Akĩnjĩra tũkũmahe ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma ũrĩkũ? Wa atĩ nĩ makagĩa taito ciao. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũbange mũcemanio na andũ acio a mũgũnda ũcio. Wĩtagwo mũgũnda ũrĩkũ? Olympia. Olympia 1. Yeah. Tondũ twendetie mĩgũnda mĩingĩ mũno gũkũ Lesedi. Nĩ ndendirie Matu, Kĩrĩma Mbogo, Marindi. Twathire Marindi, nĩ tũthiĩte Naikuru, nĩ tũthiĩte Kabati, na gũtirĩ handũ hangĩ hena thĩna tiga mũgũnda ũcio ũmwe. Mũgũnda ũcio ũmwe ngĩũria Jeff ũhoro waguo, akĩnjĩra onake nĩ ũmũgiĩte ihinda iraya, tondũ ndarĩ akorwo na mũbango wa gũtunya andũ mbeca ciao. Na ndĩaria maũndũ maya mothe me mama, tondũ inyuĩ nĩ mũĩ niĩ njaragia ma na ndĩmĩrũmagĩrĩra nginya kũrĩa ĩkanjitĩrĩra. Na no thiĩ hathara nene nĩ ũndũ wa ma. Niĩ nditiganaga na ũhoro wa ma, tondũ njĩtĩkĩtie ma nĩyo ĩkũraga mũndũ. Na ona ndamĩikarĩra ndĩmĩkomere no ĩkaumbũka na nĩ ĩkanina, tondũ maheni nĩ ũrogi mũndũ angĩmekĩra njegeke no makamũrĩa. Nĩ twabangire mũcemanio na andũ arĩa magũrĩte mburoti icio, nĩ mburoti 40 something, 46. Mburoti 46. Na tũkiuga tũkwenda kũgĩa mũcemanio nao mũthenya wa ũmũthĩ wa Monday. Na twathire nao mũcemanio ũmũthĩ mũkawa-inĩ wĩ gũkũ Thĩka, mũkawa ũcio wĩtagwo atĩa? Harĩa tuma? Coconut Grill. Coconut Grill, Oh, ya. harogongo. O haha nĩho tuma. Tuma na andũ acio othe magũrĩte mburoti handũ hau. Na nĩ twaria nao nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na mauga nĩ mekwenda kuona Jeff nĩgetha amacue ũhoro wa mũgũnda wao. Nĩ twacemania nao, twarĩkanĩra, merwo harĩa thĩna ũrĩ, kĩrĩa kĩu gĩthiĩte itũ ciume, na othe arĩa mekaga maandamano twatinda nao, arĩa magomete twatinda nao, arĩa maranegenaga twatinda nao, twambĩrĩirie na inegene hũhi tondũ ũramenya handũ he tĩri hena mbia. Twaria mũno, no rĩa mũthia Jeff nĩ arũgamire na amera atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndoire mbia cianyu nĩgetha ndĩmwenderie mũgũnda, no mũgũnda ũcio ndwarĩ wakwa nĩ kwenderio ndendagĩrio, o ũrĩa njĩkaga mĩgũnda ĩno ĩngĩ yothe. Haha nĩho hahĩtanĩire ta itũ ikĩaga kuma, na twarĩkanĩra thikũ iria andũ acio mahe Jeff, mamũhe thikũ iria ciagĩrĩire nĩgetha makorwo manengerwo taito ciao. Ndoka gũkũacua atĩrĩrĩ, we ũkinyagia ũhoro wa maheni na wa mũhuhu, wĩmenyerere mũno ndũkanarũe mbara ũtoĩ gĩtũmi, nĩgetha hihi ndũkanahoywo ndeto ikũrige, ũkenjagĩra kĩhoto na ũkenjagĩra ma. Andũ acio ene mburoti icio mataranetwo taito thutha wa thikũ 45 to nĩguo twaiguithanĩria na twahoya na twanyitana moko, nĩ twarĩkanĩra thutha wa thikũ 45 Jeff nĩ akanengera andũ acio taito ciao, na ũguo nĩguo gũgũthiĩ, na kĩu nĩkĩo kĩhoto. So ũyũ araririe maũndũ ma Lesendi, ngwenda gũkwĩra ũũ, Lesendi ĩho, ndĩtunyĩte mũndũ, na kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na ũrĩa ndona, ndĩgatunya mũndũ ona ũmwe. Ririkana nguonagia mũgũnda, ndawona ngakwanĩrĩra ngakwĩra ũke ũgũre. Niĩ ndakwĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ ho. Mararĩ mahĩtia ma wabici na customer kũhĩngĩcana hanini tondũ wa maratathi. Korwo andũ aya nĩ mendaga kũhinga Lesendi, andũ othe manahutia ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda, ũrokaga wabici cio ũgakora guothe nĩ kũhingirwo, no ici ciothe nĩ hingũre. Ona ũmũthĩ Thĩka wabici citũ ciothe nĩ hingũre, Nairobi wabici ciothe citũ nĩ hingũre, gũtirĩ handũ wabici ya Lesendi ĩtararuta wĩra. Korwo nĩ kũhinga twahinga, korwo nĩ kũhinga Lesendi marahingaga wĩra ũyũ, more na mbeca, nĩ mĩrango mangĩracokirie. So niĩ ngũkinya hau ndĩmwĩre ndamũhe ũhoro wa ma ũrĩa wa gũtũra, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩũrĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ gĩkora moko-inĩ ma Lesendi. Gũkuga atĩa? Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuongerera nĩ atĩ ithuĩ tũkire gũkũ tondũ nĩ tũkwendaga kũnyitanĩra na customer arĩa maratetaga, na ũmũthĩ nĩrĩo twamamenya ũmwe, one on one, na twagĩa na ihinda rĩega mũno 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 mũno, na twaranĩria na twamenya harĩa hothe mahĩtia mararĩ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩaga gũka haha kũmwĩra nĩ twaria na customer acio, mbara ĩno no ĩkorwo ĩ nene mũno. Harĩ mũndũ ũgũtwĩta mũkora, ta rĩu ũma nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ niĩ na Mũigai na mũndũ ũgwĩtwo ta Kĩengei twendeirie Lesendi last year but one. No on hĩndĩ ĩrĩa tũronire kwĩna mbara, tũramenya ũndũ ũrĩa mwega ti kuga tũtirĩ twenderia kana gũkana, nĩ gũka tũmenye nĩkĩĩ kĩratũma customer citũ ci complain. Na ũmũthĩ nĩ twamathikĩrĩria arĩa othe mauma ho, andũ 46 a project ĩyo ĩretwo Olympia 1, othe ũmũthĩ twauma hau twĩna twĩ kĩongo kĩmwe atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũte mbeca ciao, na nĩkĩo tuoka live. Ĩno nĩ evidence ya rũciũ. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ate mbeca ciake kũgerera ithuĩ, ithuĩ tũkire haha nĩgetha twaranĩrie nao na tũiguithanie atĩrĩrĩ, no twage kũ-influence Lesendi rũciũ, no andũ arĩa othe magũrĩte rĩ, no nginya tũtigĩrĩre nĩ magĩa na kĩ, nĩ mahingĩrio kĩhoto kĩao na nĩ magĩa na kĩrĩa marĩhĩire. Ũtanatuĩte mĩkora rĩ, no wega wambe ũmenye ũũ, ithuĩ ene Lesendi gũkũ tũrĩ wabici gũkĩte makĩria ma influencer 20, celeb aingĩ mũno mũno mũno. Na ithuĩ tũgetĩkĩra gũkua mũrigo. No ndĩreyũragia atĩrĩrĩ Karangũ, Right. tondũ gũkũ ona korwo na andũ aingĩ marendia mĩgũnda ya Lesendi rĩ, maburoga maya othe rĩ, aya maratũruma rĩ, monire no Karangũ wanendia mũno, nĩ Mũigai hihi, na kĩengĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wakorwo akĩendia mĩgũnda ya Lesendi. Nĩ mekire wega nĩ kuona ũguo. Karangũ gũkũ kwĩna roho wa kũmena andũ na kũmanyarara na kũmamenithania. No rĩu roho ũcio wothe rĩ, ndũkoraga mũndũ ũtarĩ na bata, Very ndũkoraga mũndũ true. ũtarĩ na kĩoneki, ũkoraga mũndũ ũrenda gũthiĩ haraya, ũcio nĩwe ũgucagio magũrũ nĩ thũ. Ngwĩra Gĩkũyũ gitũ, Gĩkũyũ kĩragwo nĩ gĩa kĩũnũhu, no Gĩkũyũ ti gĩa kĩũnũhu. Gĩkũyũ nĩ wendani na thayũ na ũrũmwe. Wendani, thayũ na ũrũmwe. Cokiai ũrũmwe ũcio mũtige kũninana. Wona mũrũ wa nyũkwa agĩthua, tiga kũmũtega agwe. Wona inamĩrĩire, tiga kũmũthirĩkania agwe. Andũ aitũ, ci Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Tigai kũninana. Tigai kũiganĩrĩra igenyo. Ha ũmũthĩ kambuni ya Lesendi ĩrĩ, nĩho ngakorwo rũciũ. Rĩu tondũ wa kũmenya ũguo nĩkĩo njũkĩte haha, tondũ ndanarĩa kĩndũ gĩa kambuni ĩno, ndanandĩkwo kuo. Macambĩki mananjĩra Mũigai tiga nĩwe tũtingĩagũrire mũgũnda. No nona nginya ti ndawendirie niĩ ndendetio ũngĩ. No ndingĩeherera kaũndũ kau, tondũ handũ haha nĩ ngari yananguo ĩkanginyia. Na nĩ ngari ĩhaicĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno mũgongo, ĩna andũ aingĩ mũno ĩkuĩte. Twamĩtega tũmĩcomore magũrũ ĩgwe twanjie gũtheka rĩ, ũhoro ũcio atĩa? Na nĩ mbia cia andũ ciathũkũmĩtwo. Very true. Tigai gũkorwo na kĩũnũhu. Ndamũthaitha andũ a FB rekei twendane. Andĩka message rĩmwe ya thayũ tu. Ti ũkoragwo wĩ mũndũ andĩkaga message cia ngũĩ theri. Maandĩko mugaga nĩ ibuku rĩa Amosi atĩ nĩ gũkagĩa na ng'aragu ya ũhoro wa ma na kũgĩa na nyota ya ciugo horeri. Ũmũthĩ nĩguo thĩ ĩno ĩhana. Gũtirĩ mũndũ ũraiguĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ tha. Ũkĩnyita thimũ ũguo wagweta rĩtwa Mũigai akorwo nĩ rĩa kiriki meciria-inĩ maku, ũcaragia maũndũ make mothe marĩa moru nĩgetha ũmandĩke. No ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wandĩka Mũigai nĩ ma handũ kũheana mũgate. Ndũrĩ wandĩka kaũndũ kau atĩ Mũigai twacemanĩtie nake akĩngũrĩra cai. Mũtonyetwo nĩ roho wa kũnina na kũhukia. Mũtirenda kuona mũndũ ũrambatĩra. Ona kana nĩ mũrũ wa nyũkwa mũrigainie nĩ ũramũgũtha. Gĩtongo na gĩtarĩ kĩanyu, gĩgĩ itũra rĩanyu nĩ kĩega mũno. Mwana ndangĩrwara, mũtumia ndangĩaga gũthiĩ thibitarĩ. Gĩtonga kĩna ngari nja. Iguithaniai na mwendane. Aria ciugo horeri gũkũ FB. Tigai gũtihania. Ihũrũi nĩ ũhoro wa ma. Gĩai na thithi wa mehia. Gĩai na tha, tigai kũninana. Atĩ maica ma Karangũ wa mere korwo ũnyitĩte thimũ, ũhana ta mũndũ mũroge. Ndũrĩ wĩra wake ona ũmwe ũngĩona. Ndũngĩririkana nĩ arĩ ciana na nĩ arĩ mũtumia. Waingĩrĩra maica ma mũhunjia fulani. Nĩ ta hĩndĩ ahunjagia mũkagana kĩu wonaga. Rũmena rũrũ rumĩte kũ nyũmba itũ noguo tiguo maithe maitũ matũtigire. Ciana iria iranyita thimũ tondũ no ndĩciĩtire ciana nini icio iranyita thimũ. Andũ makandĩka maũndũ matoĩ na mena thithi, akĩenda gũcaria kĩndũ gĩtagwo following. Andũ matheke. Irema icio ũrekĩra ngoro-inĩ cia andũ, ũmenye ũrĩa wĩna mwĩrĩ ũngĩkĩrwo kĩrema ta kĩu. Ruo ruo ũraiguithia mũndũ, onawe nĩ ũkaiguithio mũthenya ũmwe. Na mũndũ nĩ amenaga mwana wene, Ngai agatũma nake aciare wake amenwo, tondũ wathiĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ. Ingĩmũthaitha, woya thimũ, ihũrwo nĩ thayũ. Waigua nĩ kũragĩria gathĩna Lesendi, tiga mũhahĩ wa kugĩrĩria ũkĩrumanaga. Amba ũcarie thayũ. Kũrathire atĩa? Kaba gũtangĩrathire ũguo. Kaba gũtangĩrathire ũguo. No ti kwanĩrĩra ta mũndũ ũcio akĩambĩrĩria wĩra ũcio abangĩte kũiya. Gũtirĩ handũ na hamwe niĩ tũrĩ tũikara thĩ na mũndũ tũgĩbanga gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake. Tiga mbia ona nguo ya mwĩrĩ. Ona mathaa ma mũndũ tũngĩrĩkania mathaa nĩ make, ona mo ndimũtunyaga. No andũ tũmatuĩkĩte andũ maiganagĩrĩra igenyo. Mararumana Mũigai manyitanĩire na Karangũ, makĩnyitanĩra na Kĩengei nĩgetha matunyage andũ. Ndĩramatunya njĩke atĩa na mbeca icio? Ingĩtunya mũndũ ndĩe kĩndũ gĩake naguo rũciũ rwakwa rũkorwo rũhana atĩa? Nĩ ngwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ũmũndũ thĩinĩ wanyu. Waingĩra Facebook, tuĩka mũndũ, aria ta mũndũ, ĩka ta mũndũ. Na ũndũ ũtangĩenda gwĩkwo nawe ndũkaneke mũndũ. Nĩ ndurĩtwo mũno nĩ mĩario yarĩtio Facebook-inĩ. Ũhoro wakwa wa kũrũgama na thirikari ya UDA warĩ mũrũgamo wakwa. Na to nginya ingĩekire ũrĩa we wendaga. Mũigai agwetwo Lesendi, tiga kũrehe maũndũ ma UDA hau. Acio nĩ ateti na nĩ mahotire na ũthamaki ũgĩthiĩ kũrĩa wathire. Na wendi wakwa nĩ wahingire. Naguo waku hihi ndwakĩhingire. Wangururirie maũndũ ma siasa warehe ma kĩwĩra-inĩ ũrĩa ndutaga. Wona mwana wakwa nĩ ahĩtũka, ndũngĩ celebrate mwana ũcio mũkũngũĩre, wandĩka hau kĩanda, nĩ athiĩ agathomithio anga nĩ Ruto. Nyenyerere nĩ akuagwo nĩ hurumbarũ. Roho ũcio wamumire nakũ? Roho ũcio wamumire nakũ wa kũharagania maũndũ mothe mega atĩ mũtingĩcokanĩrĩria inyuĩ no kũhurunja. Ngai aromũiguĩra tha na mwĩkanie mũno, tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga kĩu nokĩo akagetha. Asante. Thengiũ mũno Mũigai, na Ngai witũ arokũrathima. Ngwenda okorie maũndũ merĩ tũgĩthiĩ kũrĩkia. Njuge ũndũ wa mbere, kuma mũthenya ũrĩa kambuni ya Lesendi yanĩkirwo, na ũmũthĩ tũtanarĩkia haha, nĩ ngũkorwo ndeta director Bwana Joyfrey Kĩragu. Jeff onake nĩ aroka haha nĩgetha atũhe part yake, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩtio. Na nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai, ti andũ othe makĩrĩ hinya wa kumĩra Ũguo tũraumĩra na tũkauga marĩtwa maitũ nĩ manĩkirwo harĩa igũrũ, reke twarie ũma ũrĩa tũĩ. No nĩ kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, kũndũ gũkũ tũrĩ wabici ĩno ndĩrĩ yahingwo kuma mũthenya ũrĩa Lesedi yanĩkirwo. Point number 2, kũrĩ na gũkũ kwĩna title deed, kwĩna title deeds nyingĩ mũno cia customer citagĩrĩtwo, na no tũkũmwĩhoya ona inyuĩ mwagũrire ũkai mũgĩre title cianyu. Ũndũ wa gatatũ, korwo kambuni ĩno ĩrarĩ na mũbango wa kũiya andũ na ũrĩa andũ marakĩragwo atĩ mendagĩrio plot citarĩ ho, na nĩ tũkwenda ũmũthĩ nĩ twathikĩrĩria maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ andũ arĩa maracomplainaga, na ũgakora atĩ nginya kwĩ mũndũ ũrarĩ handũ kando akĩenda kũhũthĩra customer nĩgetha ma pull down kambuni ĩmwe. No ngwĩre mũrata wakwa, ndũngĩambarara nĩ tondũ wa kũnina arĩa angĩ, no wambarare ona hatarĩ mũndũ ũninĩte. Koguo rĩ, ũmũthĩ niĩ ndauga na nĩkĩo gĩatũma tũke live twĩ wabici ya Lesedi haha Thĩka, tũkwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ hau, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte na Lesedi, nginya kũrĩ andũ amwe monete mahetwo title, ndĩraiguaga nginya makĩhũra thimũ, hihi title ĩrĩa ndaheirwo nĩ yama? Gũtirĩ ũndũ ũngĩmenya kana nĩ yama ũtangĩthiĩ wĩke search. Na ũma nĩ atĩ title ĩrĩa waheirwo nĩ title ya ma. Ũndũ ũngĩ wa mũico, title iria cirĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ nyingĩ mũno. Kũrĩ andũ nginya maugĩte matikũrĩha tondũ nĩ maraiguire kambuni nĩ yatuĩka nĩ yaigĩrĩrwo igenyo. Mũrata wakwa ngwĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wagũrire na kambuni ĩgĩkũrutĩra title, na no ũkorwo ũtigĩtie 50,000 ũke ũgĩre title yaku, nĩ ũguo noguo ingĩkwĩra ũke wĩke. Angĩkorwo kambuni ĩyo ndĩraheana title njega, rĩu wĩna kĩhoto gĩa kũnyita title ĩyo ũthiĩ nayo borithi uge nĩ ndathire kwa Lesedi ngĩgũra mũgũnda na ndiaheirwo kĩ title deed njega. Nĩgetha twarie ma tũtarĩ na ũhoro, kambuni nĩ ĩretĩkĩra mahĩtia mayo atĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ĩheane title ndiahotire kũheana na ihinda rĩu, na twakua mahĩtia macio, na ona kambuni yetĩkĩra he handũ twekire atĩa, twahĩtirie. Rĩu ũmũthĩ mwagĩtũigĩrĩra harĩa mũtũhũrage o rũcinĩ o rũcinĩ rĩ, atĩ ũrathiĩ nginya kwandĩka post ĩnĩ ũkaigua mũndũ agwĩta mũkora, na ndũkĩrĩ na tũkĩrĩ na thĩna tũkĩrĩ akora ithuothe, tondũ nĩ gũkora tũkoraga maũndũ ona maya no gũtũkora maratũkorire. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ hau, kambuni ya Lesedi ĩ haha Thĩka, wabici ciao nĩ hingũre mĩrango every time. Angĩkorwo ngoro-inĩ yaku nĩ ũraigua wĩna thĩna na kambuni ya Lesedi, wĩrehe nginya wabici. Wa mũico, ndũrĩ wagũra ona ndũĩ Lesedi nĩ kĩĩ, ona ũngĩgĩa mbia ta ũkorwo ndũngĩgũra, no na nĩ njũĩ ona ũngĩgĩa mbeca ndũngĩgũra gũkũ, na we nĩwe ũratũhũra mũno. Ngwenda gũkwĩra Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa ũthũire. Nĩguo Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa endete. Angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda, tiga gũtũhũra, tiga kũhũra Karangũ, tiga kũhũra Mũigai, kũrĩa ũkũiguithĩka atĩ nĩkuo kwarĩ kwega ũthiĩ ũgũre, thiĩ ũgũre na ũgĩtige gũtũhũra tũ. Nĩ twaria na nĩ twaria na customer, na mũndũ wothe wĩna complaint ena kĩhoto gĩa gũka. Ndĩraiguire nginya makĩũria ũhoro wa nyũmba ndahetwo harĩa kabati, ndiaheirwo ĩgĩthario, ĩrĩ oho, no na ũmũthĩ no yakwa. Mũrata wakwa reke ngwĩre, nyũmba ndĩathirire, nyũmba ĩrĩ o hau, na Ngai arokũrathima Jeff tondũ ũkĩhe harĩ level itarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa waheire Ngai agĩthiĩ na mbere na kũhe irathimo nyingĩ. Koguo no ũkorwo ndũnyonaga ngĩikara kabati, no na ũmũthĩ ona mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ ndakomaga kũrĩa arakomaga mbere. Mwathani nĩ amũrathimire na kũngĩ. Amen. Na nĩ ngwendaga Jeff oke agĩthiĩ andũ aya na marĩrie na amere hanini ũhoro wa project ĩyo, na nĩ thikũ cigana icio amahe nĩgetha makorwo mona title ciao. Karibu hapa Jeff. Wetagwo Jeff na nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Lesedi Group. Na Lesedi Group ndĩmwĩre ĩkoragwo ĩ Lesedi Homes na Lesedi Developers, rĩu nĩo meĩtaga Lesedi Group. Jeff, geithia andũ aya. Aya nĩ maiguĩte ndeto ciaku mĩthemba mĩingĩ, na maiguĩte story ciaku mĩena mĩingĩ, no ũma nĩ atĩ kĩrĩa ũkũmera kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 gĩgũgũthikĩrĩria na kĩmenye Jeff no. Over to you. Thengiũ mũno Karangũ, na nĩ wega nĩ ona gũka ũrĩa woiga Lesedi kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩ andũ aingĩ mũno matũ advertising Lesedi kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũrutĩte wĩra nao no na kwĩ taitũ nyingĩ mũno nĩ inyuĩ mũheanĩte na maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa mathiĩte. Project ĩmwe ĩkarehe thĩna, andũ makariganĩrwo nĩ icio ingĩ. Project ĩmwe ĩkarehe thĩna, andũ makariganĩrwo nĩ icio ingĩ ciothe tũheanĩte taitũ, magafocus na ĩyo ĩmwe. Na no nyende kwĩra andũ tondũ nĩ twaririe Karangũ na Mũigai na Kĩengei na arĩa angĩ, of course mwĩna mbara cianyu ya nĩ ũndũ wa maũndũ manyu na thũ cianyu na kĩ, na no igerio na kũrehwo kwĩ Lesedi na kĩ. Andũ magĩciria nĩ tũkũhinga, no nĩ ndamwacugire ũndũ ũmwe, harĩa tumĩte nĩho haraihu na nĩ tũragerera maũndũ maritũ mũno, niĩ mwenyewe na Lesedi na andũ othe a Lesedi, aruti a wĩra na andũ arĩa angĩ othe. No I believe the right thing to do na ũrĩa tũkuma haha nĩ kũneana taitũ iria tũtaneanĩte. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ wa kuma. Kũrĩ kambuni ingĩ ciagereire maũndũ ta maya, no ũrĩa mekire, the next thing they did nĩ kũhinga mĩrango, na no ũkorwo wĩ ũndũ raithi mũno gwĩka thaa ici ya, no tondũ tũtirĩ na ngoro ya gũtunya mũndũ rĩ, na ũguo mwauga nĩ ndathikĩrĩria mũkĩaria, andũ nĩ magĩire ũiru mũno na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcoka harĩa na njĩra ĩ raithi ta hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ, githĩ tiguo? Ũguo andũ nĩ marorete na kwĩ maũndũ mangĩ ona itangĩaria haha, no onao andũ arĩa ndĩrenda kwaria nao rĩ, nĩ mũndũ wothe ũgũrĩte na Lesedi na ndanetwo title yake, githĩ tiguo? Andũ acio nĩo tũrorania nayo kũrĩa. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũthiĩ andĩke kaũndũ ka Jeff kana andĩke kaũndũ ka Lesedi, ona mũndũ ũtarĩ wagũra na ithuĩ, ona mũndũ ona angĩgĩa mbia ũguo mwauga ndangĩgũra na ithuĩ, na gũtirĩ kĩndũ tũrorania nake. Kiugo kĩrĩa gĩkuma kĩa mbere rĩngĩ nĩ kũnuma, na hatirĩ, ndarĩ na any proof atĩ kana fact ya atĩ nĩ ndĩunyanĩte kana nĩ ndĩmũtunyĩte, no kwaria na delay. Real estate ĩ maũndũ maingĩ mũno, na ndĩraria on behalf ya nginya kambuni ici ingĩ tondũ kambuni nĩ nyingĩ, onga no niĩ ndĩrendia mĩgũnda ndĩ wika. Ĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere. Ta rĩu rĩ, nĩ ndĩmũheire case example ĩmwe, na nĩ one of the project ĩna issue. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wanyendeirie rĩ, nĩ athire twarĩkania tũtana transfer mũgũnda rĩ, agĩkua. Githĩ ndikwĩrire? Legally na kĩwatho rĩ, ndũngĩ transfer mũgũnda wa mũndũ ũtarĩ ho, githĩ tiguo? He process ĩthiaga na mbere ĩtagwo succession ya, na andũ aingĩ na rĩngĩ client amwe amwe no mamenye ũrĩa gũthiaga, angĩ matingĩmenya, koguo nĩ kũmera no ngorwo ndĩmerĩte taitũ yanyu ngũruta na thikũ 30 na nemwo rĩngĩ nĩ tũmaũndũ twa happen hau gatagatĩ, no kuga nĩ ndinamũne title deeds kũringana na timelines iria twaranĩirie rĩ, ti kuga atĩ nĩ ndatunya mũndũ. Na ngwĩciria ũrĩa andũ amwe maribotete ndeto ĩyo rĩ, na nĩ ngwĩrire niĩ kuma ndaciarirwo ndirĩ ndona birioni ĩmwe, ona ndingĩmenya ĩhana atĩa. Na no wega kwaria tondũ hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio wekĩrirwo rĩ, we nĩ ũĩ, onawe Mũigai nĩ ũĩ, niĩ ndiarĩ around, nĩ ndege ndoire ngĩũka gũkũ to sort maũndũ maya, na andũ arĩa ingĩ nina ũhoro ũyũ wothe nao rĩ nĩ clients, githĩ tiguo? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, tondũ aya angĩ mekwaria nĩ ũiguire nĩ waria, nĩ ũiguire nĩ waria, here's the basis. So nĩ acio client othe a Lesedi, okorwo nĩ nyũmba ũgũrĩte, okorwo nĩ mburoti ũgũrĩte, ndũgakorwo na wasiwasi, just ignore the media, ignore kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrona social media, tondũ andũ me maũndũ maingĩ mũno. So the only way to find the truth na ũrĩa ũngĩmenya atĩ our side of the story nĩ gũka obici. Tũtirahinga obici, tũtibangĩte kũhinga. Okorwo kwĩ mũndũ ũreciragia nĩ ekwambatĩra nĩ kũgũithia Lesedi, na njuge ũndũ ũmwe, tondũ andũ mena maũndũ maingĩ mũno, anga nĩ hingũrĩte kambuni kũu, anga kĩ, anga kĩ. No media ĩripotaga kĩrĩa ĩrenda for clicks and views. Gũtirĩ handũ hangĩ tũhingũrĩte kambuni. Na hĩndĩ ĩrĩa tuma mũcemanio na andũ acio a project ĩyo rĩ, he kĩũria ndĩmoririe, na nĩ mũma ndamũria atĩrĩ, tondũ andũ marauga nĩ tũrendia double allocation kana plot ĩmwe ũkendia maita merĩ. Ndĩmoririe hau, angĩkorwo mahe mũndũ inyuĩ to mũrĩ haha rĩ, project-inĩ ĩyo wendeirio plot ĩmwe maita merĩ, arũgame thaa ici? Gũtirĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamire? Gũtirĩ. Tũtingĩka ũguo. It is not ethical, tũtingĩtĩkĩra, na ndutaga wĩra na andũ very decent, tũtingĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Mũndũ ũreciragia Lesedi nĩ ĩgũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa kana tũkire kana atĩ tondũ mbara ĩno nĩ nene mũno tũtikũhotana nayo, you are very wrong. Lesedi ona ĩkuma out of this mess, tũkuma ndoro-inĩ ĩno twĩ even more strong. So client aitũ, tondũ rĩngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ tũngĩarĩria mũndũ ũgũrĩte na ithuĩ, please come to the office. Angĩkorwo rĩngĩ ndũrĩ waheo title project yaku, tũkwĩre what has caused the delay. Na njuge ũndũ ũngĩ Karangũ, tũngĩ delay kũheana title, ndĩramini atĩ mũndũ nĩ endairio wĩra nĩguo. No tũ delay nĩ ũndũ wa reasons tũtangĩthiĩ kũiga media-inĩ, na mũtũhe tu chance, mũtũhe chance tondũ kambuni ĩno tũmĩrutĩte kũraihu mũno na ndingĩenda kuona ĩkĩgwa kana tũhinge kana kĩ, na mũtũhe chance tondũ na rĩu ndĩrarĩria clients aitũ na arĩa prospective clients tondũ nĩ megũgĩũka, tũhei chance, mũtũhe chance, mũtũhe a good environment. Na nĩ ndamwacuire hĩndĩ ĩrĩa tuonanire harĩa Windsor, gũtirĩ mũndũ ũgate mbia ciake Lesedi, na tũtirĩ tũikare nawe handũ thĩ tũgabanga ũrĩa tũgũkinya mũndũ, githĩ tiguo? Koguo clients, ignore what you see, ignore what you hear, please come to the office, we are ready to tell you our side of the story. Na kwĩ maũndũ maingĩ tũtangĩtinda tũkĩaria haha, no woka obici, we are here. Githĩ thaa ici mũtikorire obici hingũre? Angĩkorwo nĩ ma nĩ andũ twatunyaga rĩ, the easiest thing to do yarĩ rĩngĩ kũhinga obici, but we are here. Please come to the office, listen to us, listen to our side of the story, and we'll clear the air. Otherwise the media thaa ici, especially Facebook, ĩtũmĩkaga gũthũkĩria andũ marĩtwa, gũthũkĩria andũ biacara, na gũtirĩ hĩndĩ ĩ raithi gũcoka harĩa thĩ ta hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ. Na rĩngĩ kwĩ mũndũ ũreciria atũrũnda nĩguo gũthiĩ harĩa igũrũ, na tũtiĩhithĩte, na nĩ njũĩ gwĩ kambuni nyingĩ mũno in the past cianagerera handũ ta haha, no handũ ha gũ sort issue ĩrĩa ĩho rĩ, cigathiĩ thĩ na igathiĩ na mbia cia thĩ. We are not going to do that. Na even for the future of the industry ya real estate ĩrĩa ĩ rĩtwa rĩũru mũno, we'll clear this mess up. Na nĩ njũĩ ona tũkuma ndoro-inĩ ĩno twĩ even stronger. Yeah. He kĩrĩa he promise wa mĩki na andũ arĩa tuma nao ũhoro wa title, he thikũ wa mera ĩrĩa megũtũhe, tondũ ona nĩ maragĩtũthikĩrĩria rĩ, no nyende ũcoke. Wega mathikĩrĩrie marĩ o haha. Client acio nĩ tuonana harĩa Thika Coconut Grill, ona tũrĩ o haha Thika, na twaiguithania 45 days tũkorwo tũmanete title ciake, na twaiguithania ona nĩ mahoera, githĩ tuona pastor akĩhoera hau, nĩ nginya nĩ mahoera na no ndagĩkena. But bottom line nĩ gũcoki, you know, you don't run away from a problem, you look for a solution, and that is exactly what we are going to do. So mũndũ ũtagũrĩte na ithuĩ, please, ũguo waigua ũgĩthiĩ kwandĩka kaũndũ tondũ tũtirĩ twagũtunya rĩ, na rĩngĩ nĩ title ndithĩĩte rĩ, na acio ndĩrauga tũtirĩ twagũtunya, rĩngĩ ũkuona mũndũ ona ũtarĩ wagũra na ithuĩ nĩwe wa mbere kũnuma kana kũruma Lesedi kana gũtũhoera ũru. Please take time, whatever issue, whatever project we've not delivered, nĩ tũkũ deliver, na Lesedi ndĩgatunya mũndũ na tũgũkorwo haha. In fact, it's a good thing that maũndũ mamwe nĩ meyumĩria, tondũ sometimes ũkĩdeal na andũ, you have to do a lot of andũ angĩ nĩ na nĩ ndakwĩrire nĩ mbia mendaga ĩ matiga magetha kaũru kamwe tu wĩnako magakwĩra gaka nĩ ngũgaikia media-inĩ, na that is what has happened. So mũndũ wothe ũtonete title Lesedi nĩ ekuona, na athuri aya ndigwĩciria tũrĩ twaikara handũ tũgabanga ũrĩa tũgũtunya mũndũ. So please mũtũhe time, na client ũtonete title, nĩ title ĩndilayĩte, no ti rĩera wendeirio, tũtiũĩ tũtiũĩ ũrĩa mũndũ endagia rĩera. Amwe nĩ makĩte. Na amwe nginya nĩ makĩte, na twĩna so many clients mangĩũka haha mauge twamuna mahe broti na kĩ. So give us time, we'll deliver. Na ta kambuni iria ciarĩ ho kaũndũ ta gaka keyumĩria magĩthiĩ thĩ rĩ, we will not do that. We will sort the problem that is there na tũthiĩ na mbere. Thank you. Asante sana. Tutirĩ na ũndũ ũngĩ, ithuĩ kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ ũma nĩ atĩ ithuĩ ona korwo twĩ mbere ya gĩtĩ kĩnene kĩa ũnene kĩa Ngai, ĩyo noyo ma ĩrĩa tuma nayo. Ma nĩ atĩrĩrĩ, Jeff arĩ we mũrũgamĩrĩri mũnene wa Lesedi, ithuĩ tũramwĩrire angĩkorwo nĩwe ũhĩtĩtie etĩkĩre mahĩtia make, na mahĩtia make nĩ atĩ ndarakoretwo anete client ake title deed ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tondũ we mwene nĩ commit mbere ya client ake ona acio angĩ othe, na nĩkĩo tuoka live atĩ andũ othe arĩa makoretwo makĩgũra kũrĩa gũkoretwo na ndirĩ nĩ mũkuoya title deed cianyu. Nguga Ngai wa mwera mũrathima. Nake mũndũ wothe ũgũrĩte na title deed yake ĩ gũkũ wabici ũka mwana witũ ũgĩre. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ Mũigai, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mathererwo nĩ ũhoro ũyũ. Wabici cia Lesedi cikoragwo haha Thika. Nyũmba ĩno ĩtagwo atĩa? Thika Bazaar. Gũkũ ũka kuma rũciũ ũkotarĩrio harĩa title yaku ĩkinyĩte, ũkaũrore kana title yaku already nĩ nyumu nĩwe ũtoete. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na namba ya Lesedi ya thimũ nĩ ĩrĩkũ ndĩmahe nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩenda, nĩ tondũ wa mũndũ o wothe wĩna kĩũria. Nĩ tiguo Mũigai witũ? Nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩna kĩũria, reke ndĩmũhe namba, na namba nĩ 07 ĩnĩ no wene no wene 0727 ona tũkũmũhe ya Jeff 629 386. Especially client ũngĩkorwo ũkinyĩte handũ, reke atũmĩre yake. 0727 629 386 ĩyo nĩ namba ya Jeff. Angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ project ĩnĩ wagũrire gũkũ kwa Lesedi, mwana witũ ũtanamba gũthikĩrĩria ndeto icio ingĩ, ũka gũkũ na no warie na Jeff nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩa na anja ya kĩũria gĩaku. Wabici ciao ci haha Thika, Thika Bazaar. Namba ya Jeff wa Lesedi ĩ hau ya 0727 629 386. Njokere hĩndĩ ĩngĩ nĩ 0727 629 386. Tũtinamũhe ya kambuni, twamũhe namba personal ya Jeff nigetha mũndũ wothe wĩna kĩũria, mwana witũ ũtanamba kũhũra, ũtanamba gũtũhũra, ũtanamba gũtwĩta mĩkora o ta ũguo ũragĩtwĩta, nĩ twagĩkorire na Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ twĩkorete, tondũ tũtirĩ hĩndĩ twatanyaga no mũgatwĩta ũguo, ũguo nĩ gwĩkora twĩkorete ho. Namba ya Jeff no ũmwarĩrie ya 0727 629 386. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Ngwĩciria ciũria ciothe nĩ twamũcokeria na tũkuga atĩrĩrĩ, ma ona ĩngĩirwo, ona ĩngiumbĩkwo irima no ĩkeyumĩria. Na ũngĩaka nyũmba ya mahiga thangari igũrũ, thangari no ĩgatũra mahiga. Ũguo nĩguo mekoragwo ĩhana. Ũguo tũratwaragia ũhoro wa ma hakwa niĩ mwene, tũmũhe ũhoro wa ma ta ũcio tũramũhe, na inyuĩ matue matua manyu, tondũ iherithania nĩ rĩa Ngai, na nĩ gwĩtigĩra Ngai gũtũmaga mũndũ atũre na ahote gũtũrania na andũ arĩa angĩ. Thank you so much. Ngai amũrathime na wapenda sana mashabiki. Asante sana. Ngai witũ aromũrathima. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Asanteni sana.